Gũthugundwo gwa thathaitĩ ya aikari a Kariũa nĩ ũndũ wanjirie ta mũcemanio wa athuri a itũra rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo magĩcũrania ũrĩa mekũhũrana na ngero cia wĩkinaĩ na ũici wa irio mĩgũnda-inĩ, na thutha ũcio makĩona moke na ũndũ ũkũmanyitithania ta mũingĩ wa itũra rĩa Kariũa ta ũrĩa Joseph Kamau ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno aratarĩria. Tũrambĩrĩirie rĩthugunda rĩu mwaka ũyũ mweri wa ĩrĩ, tũrambĩrĩria rĩu kũruta mbeca o kahora, andũ maroka, tũrambia gũtangatha sacco ĩno thĩinĩ wa itũra, na andũ rĩu mathiĩte magakinya makĩria ma andũ 100 na thĩinĩ wa mĩeri mĩnini, tondũ tuge ona tũkorwo twambĩrĩirie February gũsave, tũrambirie gũsave kĩndũ Mĩĩ ũguo, na tũrasabaga ciringi 150. Thathaitĩ ĩno gũkinyagia rĩu ĩrĩ na amemba 100 a Kariũa makĩmĩiyũkia na njĩra nene makiuga atĩ nĩ kũmahotithia gwĩkũria. Twĩna andũ diverse, kwĩna arĩmi, kwĩna ahũri a biacara, na nĩ andũ marabatara finances each and every o hĩndĩ. Koguo twĩna sacco itũ as a community nĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia. Na kuona gĩkĩro kĩa njoherera cia ngombo mabengi-inĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩa igũrũ makĩria, maugĩte atĩ mahota kuona kĩgĩna kĩiganu kumana na mũthithũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kwĩigĩra, nĩ megũkorwo makĩona ngombo cia thogora wa thĩ. Kono itũ ya Kariũa nĩ twĩkĩte wega mũno, tondũ kũrĩ andũ matangĩhota gũthiĩ gũkomba mbeca bengi, no nĩ mekũhota gũtũkombera na nĩgetha tũhote kũruta wĩra na tũhote gũthiĩ na mbere na wĩra. Kũringana na ndagĩtarĩ Kĩgonjenga, nĩ megũkorwo magĩetha thoko ya magetha ma arĩmi a Kariũa amu kwa ihinda inene makoretwo makiunwo moko nĩ broker. Siasa kweno first is to address our social problems. Na nĩkĩo raigua tukiuga na gĩthũngũ that we are solving social problems by entrepreneurial activities. Tũrenda kũnyitana ithuothe twambĩrĩrie ku address problems iria tũkoragwo nacio, makĩria kũrĩ matukaga kiumithio nĩ ũndũ wa andũ aingĩ arĩa matũhũthagĩra arĩa metagwo the brokers and middlemen, makĩria aici arĩa matũiyaga, that we have addressed. Gũkũ gũtirĩ mũmera waku ũngĩiywo, ndũma, kaki, and look for a common market. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ akiuga atĩ rĩciria rĩrĩ nĩ rĩa goro rĩa mũingĩ kũnyitana na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamathiũrũrũkĩirie, akiuga atĩ kuma ũnyitanĩri ũyũ wa njia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ cihukĩte na gĩkĩro kĩnene. Ũndũ ũmwe nĩ ndĩrona rĩu nĩ ũndũ wa gũcemanagia kaingĩ, ona ũici nĩ ũrathiĩ ũkanyihanyiha. Ũici wa makorobia nĩ ũrarĩ kuo hau kabere, no rĩu twambia gũcemania na tukambia kwaranĩria na kũgweta arĩa tũngĩkorwo tũreciria nĩo mena mĩtugo ĩyo, ũici ũcio nĩ ũthiĩte na thĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.